Karibu sana. Kaunti ya Narok nĩ imwe ya icigo iria ikoragwo itongoretie harĩ magetha ma irio gũkũ bũrũri-inĩ, ona gũtuĩka nĩ magũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ rĩrĩa matwara magetha mao thoko-inĩ, makĩria nja ya kaunti ĩno kuona barabara nyingĩ mwena ũcio nĩ thũku mũno. Na kũrĩ ũguo, gavana wa kaunti ĩno Samuel Ole Tunai nĩaugĩte nĩ meharĩirie kũhingĩria aikari a mwena ũyũ ciĩranĩro iria mamerĩire, umwe wao arĩ gũthondeka barabara nĩguo kũgacĩrithia ũkui mwena ũyũ. Tuko na mchanga mzuri, tuko na mashamba, tuko na mvua, na mimi najua ya kwamba tukifanya yale ambayo yanapatikana tunaweza kusalisha chakula mingi. Oigĩte ũnyitanĩri wa thirikari nene noguo ũngĩhota kũgacĩrithia maya mothe, kũhingia na gũkinyanĩria ciĩranĩro cia ũtugi-inĩ cia mũtongoria wa bũrũri. I know that Narok County itakuwa mstari ya mbele kuchangia kuona ya kwamba rais ameweza kuachieve hiyo agenda ya food security katika nchi yetu, kwa sababu Mungu ametubariki. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.